Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nima nega kihoti na gakiona mugeni witu wa muthenya umuthi yareketie gukinya guko studio ni situ na DJ hey bora uresa kupa na ugothe karibu sana asante sana ne dakika cia kuriu ni ndikwenda kuria dakika cia kuona imwe tondu ndaigu ana uria watu ambia ri netaka tuirio twega turugitwo mwasamithio tu mwero icio ingi ni iroka turagikena muno na ngenda ugeithie mwiroreri witu wa tafarira ikinya gwikinya mwire witagwo atia na umite ku ni wega muno njitagwo Karo Kamamu na ni honokete ni nie ndamunira rwimbo rumwe rwa Rwino rwa Ngai Kihoti na ni nyinite ingi 6 o hau albamu inio na ndenda kugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV ngakwira karibu sana kwi tafarira ino itu ya ikinya gwa ikinya na unyitanire hamwe na ithwe. We hope you'll enjoy. Wow, yes, twakena muno na ndaigwa kai ugituika mumemereke na igwa kahe na kiheo twakena muno Karori hihi wathomeire ku kana waciareirwo kureka twambie na kihumo giaku kuria waciareirwo ugithomera primary secondary nginya hau ukinyete ri twire karevo gakogwo. Okay, ni njiarirwo kundu gwitagwo Naivasha handu hetagwo Kihoto ha Mukurino na ngathomera cukuru itagwo Naivasha Central Primary ngiuma hau ngithie Jomo Kenyatta High School. From there I went to Nibs College haria ndathomeire horo wa ndawa gwitagwo pharmacy. Okay, na riu exact now njikara kundu gwitagwo Mwihoko no ningiruta wira ucio wa ndawa tukoragwo mundu mwena witagwo Umoja. Wow, na ngakena muno niguo watutwarithia na watwira tondu he mundu kukuroraga akona anga ni ndimoya ngithimoy no riu kuma kihumo giaku ni akorwo agikumenya hihi tondu woka guku ni undu wa wini waku kana kiheo kiu giaku kia wini ri wamenyire wina kiheo kiu ri kiheo kia wini ndabirie ndiri o munini o ugo to presentation turi andu ma presentaga twa Sunday school ngithio go ndi high school ni twainaga muno with my friends tugithio uguo gikinya handu ru ona andu manjitaga muini wa nyimbo ciene tondu ndaigua rwimbo rwene ngaigua yani ukaigua kiundu gikiambatira no igua. Okay, na ni hakinyire handu ngigua ndina mwito ucio na ngihoya Ngai muno but 2016 ni ndagirire ihinda iritu muno ndakoretwo ndagia kana gakwa ka mwisho na otika mwisho ga gatatu agai ni hoekireire gaturumo hau aregera na hinya uguo ni hoekireire gaturumo cirene ndakire gaturumo no ni maundu ma Ngai ni maingi so tutingiuga niko ka mwisho niko ga gatatu na hendio ndi murwaru muno ni ndakorire nyimbo ciguyuka ngaiguaga ngoro-ini yakwa ndina kiundu gia kuina na ngikinya handu ni ndera Ngai ni wahonia na ndona no wahonia ni ndetikira gugutungata. Wow, yes, and that is where now my journey started. Hau niho wambiririe Hau niho ndambiririe riu wega na ni wakihonire na riu ni ndakihonire na ngiragiru ni gugutungata tondu riu niwe wahonia ndadimitirwo avenue na ndaumire itari muhonu gitwarwo Kenyatta ngiuma itari muhonu na the surprising thing ndahoneire gwakwa nyumba. Wow, na riu ngimenya ni guoko kwa Ngai na ni message nene muno ya kunyonia ati ti thibitari njega na ti mandagitari mega na mundu ngikorwo murwaru hau we gitanda-ini ureta Ngai ti mandagitari maria maguthondeka na ti thibitari njega no ni kuri Ngai matu-ini na nikio ndauga atirire tagwo Ngai Kihoti tonu we wahotire kuhonia. Okay, ndahonire ni tablet kuma 300. Wow, na biro ria ndaumire nayo avenue ni 450 na ndiari muhonu so uyu niwe Ngai uri honithanagia uyu niwe Ngai uri ukumwita riria wi hau hatikaine na gwitike etagwo Ngai Kihoti. hau niho riu Ngai Kihoti aingireire hau niho Ngai Kihoti okiriire. Waina riu no akenyire rugitoni ndona wina nyimbo kadhaa nyimbo icio hihi ciitagwo atia? Album yo ndimitaga Ngai Kihoti ina rwimbo rwa mbere rugaga twihokage Mwathani mahinda-ini mothe kuri ndwari kana thina ni ari tuteithagia
rugufatwa na ruguruna tuinere ngai munene wanene tuinere ngai murothi wa Juda tuinere ngai arafu heru twaino ro tukiingira wewe ngai kihoti ne wabararete igoro muno gutire ngai ungetawe na hena worship njega yugaga ina watiriri wewe ngai muthemba mwega ni twagotogeria twaigane wagereire murothi wa Juda munene waita ni twagotogeria twaigane wagereire. Lastly nginira sheria yakwa Ngai aromurathima Ngai aromongerera amuhe matuko maige matuko magekeno nduyu na gukunguya muture wega-ini wake. Wow, that's my first album. Nĩ nyĩmbo thaka mũno na iraka ngoro na cina message na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na rĩu tũngĩkorwo tũkĩona he mũndũ ũroria rĩu nyĩmbo icio nĩ ndagĩcigua no ingĩkorwo ngĩciona gũkũ. Okay. Nyĩmbo ciakwa ũngĩenda gũciona cia YouTube, ũngĩthie YouTube o Google o search Karo Kamamu nĩ ũgũciona. Ndĩna Facebook page ĩtagwo Karo Kamamu, still ũngĩmĩ-search nĩ ũkũmĩona. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũkũhe namba ya thimũ just in case you want to buy. Wow. Koguo kũu nĩ kũngĩkorwo ũkĩona Karo na nĩ ũkuona nyĩmbo ciake ciothe icio ciratũrathima ngoro citũ ona yaku ngwĩhoka nĩ ĩrakorwo ĩkĩrathimwo nĩ akorwo agĩkũũmĩrĩria tondũ nĩ ma wĩ mũini na nĩ wakĩrekondire hihi he ũndũ wacemanirie naguo he challenge wacemanirie na thĩinĩ wa recording yaku. Reke njuge the steps iria ngoretwo ngĩoya cia wĩini Ngai nĩ akoretwo hamwe na niĩ mũno. Ndingĩrira na ndingiuga atĩ nĩ nyonete ũritũ mũnene tondũ Ngai akoretwo agĩthiĩ akĩnginyũkithagia ikinya nĩ ona ngĩandĩka ndiũĩ nginya producer ndiũĩ ona ũrĩa gũcokaga gũgathiĩ ona ndarekondire na thimũ ndacokire kũmenya gũcokaga gũgathiĩ atĩa no Ngai athire ũguo akĩhingũrĩra mĩhaka ngĩmenya Charles King'ori nake agĩkorwo nĩ tetereire nginye akĩnyita guoko akĩndongoria akĩnyonia kũruta nyĩmbo na kuma hau akanyonia ũrĩa mũndũ acokaga agathiĩ na nĩ akĩona Ngai nĩ andehete nginya gũkũ. Wow. Na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio koguo he mũini wĩ harĩa ararigwo akĩambia no nyende tu ũmũmĩrĩrie ũmwĩre atĩ he Ngai wĩkaga tondũ nĩ wamera kwĩna Ngai kĩhoti o ta ũrĩa gwĩkĩire mũtũrĩre-inĩ waku koguo he mũini wĩ harĩa ethĩ ararigwo ambie koguo nĩ wega ũkorwo ũkĩmũhe kiugo kĩmwe kĩa ũmĩrĩria. Mũini ũrĩa ũngĩkorwo wĩ hau nĩ kũina ũraina kana nĩ kwandĩka ũrandĩka nyĩmbo ciaku kana ona ndũĩ ũkwambia kũ financially or in any other way ndũramenya kũrĩa ũngĩambia ũrĩa ingĩkũũmĩrĩria nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga na hĩndĩ ciothe ũngĩambĩrĩria na Ngai hĩndĩ ciothe ũngĩturia iru ũhoe Ngai ũmwĩre haha nĩho ndakinya neno nĩ ministry yaku ĩno nĩ calling yaku nĩwe ũnjĩtĩte na tondũ nĩwe ũnjĩtĩte rĩ ikinya rĩrĩ ndĩrenda ũnginyũkithie ndĩna ma Ngai nĩ akũhingũra mũrango. Amen. Ũngĩtĩkia kiugo kĩu gwĩciria no gĩteme njĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na rĩu Karo he kũrĩa rĩu he andũ ũkwĩrĩte nĩ gũkorwo Gĩkũyũ TV nĩ wega ũkorwo ũgĩtambũra mũndũ wothe ũreigua atĩ no ũtambũre thaa ici nake eigue endani. Nĩguo andũ nĩ aingĩ no na ndikũmauga othe no nĩ ngũtanja ina medical center nĩ njũĩ nĩ mũranjĩndorera. I salute you guys, my sister Zipora, my parents, aciari akwa, nyina na ithe wa Karo, mũthuri wakwa etagwo Anthony, he mũtumia ngwĩrĩte wĩtagwo wa Piure kana mama Stella, auntie Stella nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ndĩroka gũkũ na arata akwa a Lilian atumaini arata akwa thĩ Gĩthima district ya PCA Mwĩhoko nĩ ndamũgeithia mũno na Ngai wa muoyo amũrathime tondũ nĩ mũkoretwo mũnyitĩrĩire mũno na njĩra nene na mafans makwa mothe ona rĩngĩkorwo nĩ ndariganĩrwo wa Shiko othe mũgeithĩke mũno harĩa mũrĩ. Wow. Yes. Mũkĩgeithĩke harĩa mũrĩ. Rĩu Karo he mũndũ wĩ harĩa na nĩ iguanga no ũmũmĩrĩrie ona ndaigua nĩ ona nĩ no gwethe ũnyũmĩrĩrie koguo nĩ wega ũkorwo ũkĩmahe namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩgũbatara nĩ wega tondũ
riu waima haha ri he no toge gugukinyira undu ungi koguo riria wina chance iyo ri ona ndui nyingi kuma haha ri Ngai egwika atia ukorwo ukimateithia na namba yaku. Thank you muno nundu akamweke kau actually ti andu ingi metikagira. Thank you murathimwo muno. Namba yakwa ni 0735 925 908 0735 925 908. Wahura ni nie nguoya. Okay. Yes. Koguo ni gukorwo gikinyira Karo tondu ndaika ciake tutietinda haha tondu muthi turi arathime kuri mugeni ungi uri ukana no ndi hunjia muthenya wa muthi. Koguo ni wega ndaika cia Karo igithiririkira ni agutigira namba ni akwira kuri YouTube ni gukorwo kiona nyimbo ciake ingigukenia. Koguo ni wega ukorwo kimufuata na njira tondu Karo tutigitinda nawe guku no nginya tutharane namo no ni twakena ona twatika tingimeta gumagoka no ni wathikana woga. Koguo Ngai akurathima ni joy ni gukorwo atutwara kirathi kingi thiini wa miaka 5 iroka no ugoka haha ucenjetie urathimitwo na tukenerere undu ucio. Koguo Karo ni hakwa gukinyia hau kana he undu ngiraigwo ngira andu ona hatiri undu ngitiga gucokeria ngatho Gukena TV ngiwa muoya murathime na mwendere uguo gutunyitirithainia nini. Amen. Ni ani tutkona mugambo munene no twi hamwe na injui ni mugututeithia tukinyukie hau hangi. Wow. Yes. Koguo DJ ni wega ukorwo ugitwikia kuo. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.